Githae, utikaga wandu me kuma gukiaria uru iguru rigie muini ukuaga horo cio ati horo wigie guthukirio nginya ritwa undu wa mbere ni ndingithina ni guthukirio ritwa tondu muti utari matunda nduhuragwo ni ihe barabara-ini na ni twiragwo atiriri na ni mundu wetagwo Winston Churchill thiini wa mbara yake iri yathi ri riria London kwahurirwo muno ri augire ithu turorete na mbere tutirorete na thutha na tutingihugukaga o ngui yakuga tukahugoka ugikinya haria ningi ngi yakuga ndurikinya kuri uguthiaga koguo icio ikugaga guguo na guku na guku na guku ri reke ikuge ithu ni tuwi kuria tuthiaga na no turigukinya.